maundu ma mathekania. Yes. Maundu maya ma mathekania tondu wa riri kigomano kiria kiri Homa Bay gia kuririkana kana gia gukorwo tugikungwira miaka 12 kuma riria twambiriirie hinya wa wathani wa matura ari na kiria gicokaniriria atongoria kuma gikiro kia iguru thirikari-ini, ataramu, aigithia na muingi wa bururi ri. Right. Ni getha twicurania makinya maria tukinyukitie kuma kuhitukio gwa gatiba njeru na maundu maria tuthomete na motungata maria maraheanwo guku makaunti-ini ati ni kigomano gia guthekania. Ati atongoria marathie kuu na mutongoro wa ngari magakoma hoteli cia goro makuite andu aingi gutari undu mareka madelegation andu makiria maigana rimwe o governor na maronekana ni witangi na uteangi wa mbeca iria irihagwo magoti ni muingi wa bururi. No o governor ri na county ni maheagwo kametha gakuonania indo iria mekaga na wira uria makoretwo makiruta. Utanathie hau ri ati marathi na ngari cia goro magekira thaa cia goro makiria na to uguo tu ri riu thi hau ha display ati Bungoma niki marari na kio haria display-ini. Kwa governor witagwo Ken Lusaka na ri speaker wa bunge ya Senate kaunti yake kametha-ini karia maronania kiria Bungoma irehete no giti ki hau ndie kane kia governor kane kiao giti na metha na hena tuthimu twi cotton-ini tutari turute na ndire ndaigua Bungoma kundu mathondekaga ki thimu mathondekaga thimu. Riu thie Githumo ni kuogere Githumo ori kwa governor Professor Peter Anyang' Nyong'o mararehire tubuku na to tubuku tu hena mithugwiti. Githumo ro igwa gwithondekwo mithugwiti gutikoragwo Siaya riu nukuru makuite mburi tatha marokire na thamaki nya cia kumithio kuma kuri muhuri biashara umwe oguo na ti ciao thie Baringo ri kuru ni ku ocio ru ni mahotanite biyo tondu marokire na mikebena ya uki maramiga hau na maratathi Sheshe ni hakuhe nawe.